Nĩ kĩroko kĩngĩ gĩa kĩeha celebs gũkũ bũrũri-inĩ magĩthiĩ na mbere gũcakaya na ũmwe wao mũini Peter Kĩgia wa Esther ũrĩa o rĩngĩ aracakaya mwaka wa 2023 mweri o ta ũyũ wa Mĩĩ. Mũini ũyũ nĩ akorirwo akĩthika mũirĩtu wake Immaculate Kĩgia ũrĩa wakorirwo akĩhurũka. Ndeto ya mũini ũyũ kũrwo nĩ mwana wake ũngĩ na njĩra ya magigi na njĩra ya kĩeha nĩ ndeto yakorwo ĩgĩtiga Akenya aingĩ na pole. Celebs makĩnyitanĩra gũkorwo makĩũmĩrĩria mũini ũyũ ũrĩa ũracakaya na akorirwo akĩingĩra nenda ciake cia ũkinyanĩria akĩandĩka ndũmĩrĩri ĩno akiuga rest in peace my son, may God keep your soul in peace forever, amen. Mũini ũyũ ndanakorwo agĩtarĩria kĩrĩa kĩrahanĩkĩire mwanake wake, no ndeto makĩria nĩ ciakorwo ikĩanĩrĩrwo gũkũ nenda-inĩ. Kũratuĩka mwanake ũyũ akorirwo akĩũra kana akoretwo agĩethwo kũrĩa arĩ kuma tarĩki 18 mweri wa March mwaka ũyũ, na mwĩrĩ wake wacoka kuonekana kũrĩa kaunti ya Murang'a. Karagũ wa Mũraya auma wa mbere kũnyitanĩra na celebs gũkorwo makĩũmĩrĩria Peter Kĩgia wa Esther na ndũmĩrĩri ĩno. Karagũ akiuga to my senior brother Peter Kĩgia wa Esther and your family, pole sana for the loss of your lovely son, may Jehovah comfort you bro. Na ndũmĩrĩri cia macaka igĩthiĩ na mbere gũtũmwo kũrĩ bamĩrĩ ya mũini ũyũ, na mũini ũyũ Kĩgia akorwo agĩcakaya gĩkuũ kĩa mwana wake ũngĩ mwaka ũmwe thutha wa gũkua kwa mũirĩtu wake Immaculate Wanjikũ Kĩgia ũrĩa wahurũkire mweri o ta ũyũ wa Mĩĩ mwaka wa 2023. Ona ithuĩ gũkũ gwa Kikuyu Community News tũgatũma pole citũ kũrĩ mũini ũyũ twendete na bamĩrĩ yake, tũkauga mwanake ũyũ arohurũka ũhoro.